kũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N, nĩndacokereria rĩngĩ. Nĩngoretwo itarĩ hakuhĩ tondũ wa nĩhinyĩrĩirio mũno nĩ homa, na tarĩu mũrona ndĩna tũmaĩ tũhiũ haha ũguo no tũndĩraikara ngĩkundaga, na nĩngwenda kwamba gũcokia ngatho itanambĩrĩria, ndĩmwĩre nĩ wega mũno nĩ tondũ arĩa mara like channel yakwa maga subscribe maga share, Ngai amũrathime mũno, nĩ mũrandutĩra wĩra mwega kũrĩa YouTube, Ngai amwĩke wega na amũrathime mũno. Na ona inyuĩ mũta subscribe rĩ, no ndĩmwĩhoe mũtuĩke mwa gũ subscribe at least nĩgetha mũhote gwĩka atĩ mũhote kũnjoya na igũrũ, ona hote gwĩka atĩ gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria rĩ, tĩkĩra gũ subscribe, gũ share na kũ like, na nĩndĩrakena mũno nĩ tondũ andũ arĩa marahũrĩra thimũ kũnjũria ciũria, kũnyandĩkĩra message, Ngai amũrathime na amwĩke wega, ndũkanaigue wĩna guoya kũnyandĩkĩra message kana kũnjũria, ndĩ haha nĩgetha tũtuĩke andũ a gũteithania. Ũmũthĩ hena ũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie. Topic ti ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ, how to spice up our marriages, how to spice up our sex life, how to spice up our relationship. Gũ spice ngiuga gũ spice rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ũhoro wa gũ spice nĩ kuga atĩ. Gũ spice rĩ, tũngĩhota kuongerera relationship itũ kana ihiko citũ cama na njĩra ĩrĩkũ, kana tũngĩhota gũci spice atĩa. Mũtumia tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga riko maita maingĩ rĩ, tũkĩruga irio rĩ, nĩ ũthiaga ũkagũra Royco cube, ũkagũra dania, ũkagũra kitunguu saumu, ũkagũra tangawithi, ici ciothe ũgakĩruga tũirio, ũharagĩria tũirio twega. Twamenyire kũharĩria irio njega, no tũkĩriganĩra atĩrĩrĩ, ona irio ici cia kĩanda rĩ, nĩciendaga kũhaka atĩa, nĩciendaga kũ spice o, nĩgetha nacio cigĩe nĩgetha nacio cigĩe cama. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigwĩciria nĩ ũthiaga na ũguo, ũgoka ũkarugania macakũro oro ũguo ũkaihũra ũkanengera mũndũ arĩe, hapana. Ndũngĩhũrĩra mũndũ macakũro ũmũnengere arĩe, no mũhaka ũkorwo nĩ ũharĩrĩirie irio icio wega. Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa waruga irio ciaku rĩ, ũciharagĩria na njĩra ĩrĩkũ ũgĩthiĩ kũihũrĩra mũthuri waku irio? Ũgĩthiĩ kũmũihũrĩria irio ici cia kĩanda rĩ, ũmũihũragĩra atĩa? Nĩngwenda gũkũmenyithia atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ũtoĩ, ũgĩthiĩ kũihũrĩra mũthuri waku irio ici cia kĩanda rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ kuonana nake kĩmwĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ gwĩkana, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũmũhe kahembe ka ũkĩ, hau nĩho ndĩrenda twarĩrĩrie. How are you supposed to present yourself? Ũndũ wa mbere, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩndũ kĩramũgucĩrĩria, ĩka tũmaũndũ tũramũgucĩrĩria, ĩka tũmaũndũ tũramũgucĩrĩria. Okorwo nĩ ũgĩthiĩ harĩa toro rĩ, ĩkĩra gakuo kega kanyamũ appetizing, kanyamũ hot, ũkorwo ũrĩ hot ũrĩrĩ. Na haha ngwarĩria nginya na mũthuri onawe ũgĩthiĩ ũrĩrĩ, ti no ugire aturi matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ hot. Thiagai ũrĩrĩ mũrĩ andũ hot. Okorwo nĩ mũtumia ingĩra bafu wĩthambe, wĩhake tũmaguta twega, tũ perfume tũranunga tũmatunda ũguo, ka perfume karanunga gathwiti, at least kanyamũ karamũgucĩrĩria. Ona agũkuhĩrĩria ĩno karĩ thwiti ndĩrarĩa, gaka karĩ gatũ ndĩrarĩa, yani kanyamũ karanunga kĩndũ kĩega. Wĩthambe, nyondo icio ndũhake maguta akĩrĩ ciake, na arũme makenagio nĩ kuona. At least cia kuona ũhana ũguo, kana igua ũhana ũguo, hena kamũrukĩ karauma rĩ, nĩ aiguaga akĩgucĩrĩrio nĩ kamũrukĩ kau. Ta rĩu njũkĩ rĩ, njũkĩ nĩ igucagĩrĩrio mũno nĩ ihũa, tondũ he kĩndũ ĩrutaga hau ihũa-inĩ rĩu. Onawe rĩ, ndũtuĩke mũndũ wa kũgucĩrĩria mũthuri waku, ndũtuĩke mũndũ wa kũgucĩrĩria mũtumia waku. Arũme no augire atĩ nĩ mũthiage ũrĩrĩ na boxer. Ta njĩrai, nũ wamwĩrire mũthiage ũrĩrĩ na boxer? Tondũ mwakĩtinda mũthenya mũgima watinda ũkĩriũnga, ũgĩka maũndũ maku, nĩwakinya ũrĩrĩ, nĩwakinya nyũmba atĩ wethamba ũrenda gũcokia boxer ũthiĩ nayo. Ndũrekererie ũkĩrĩ ona joystick ona we hihie. Ndũrekererie mũndũ ũcio wa ngurumo akĩenda ahihie onake akĩendaga kũhihia. Mũrekererie ahihie. Watinda ũhihinyĩte nĩwe mũthenya mũgima. Ndũrekererie mũndũ ũcio nake ahihie. Ndũthiĩ ũrĩrĩ wĩ free. Atĩ mwathiĩ kũhutania kũu, ũragarũrũka ũkahutia mũtumia waku hau ũguo endĩ thĩ. Nawe mũthuri wagarũrũka ũrahutia mũtumia wagarũrũka ũrahutia mũthuri waku endĩ thĩ. At least mũkorwo mwĩ free. Atĩ kĩndũ kĩrĩa mũrahutania nakĩo rĩrĩ, no bedsheet peke yake. Maũndũ maya no mũhaka tũmenye, nĩgetha tũhote kũ maintain mĩciĩ itũ, relationship itũ, ihiko citũ. Ũndũ ũngĩ, athuri, itanakinya hau ha athuri rĩ, mũtumia keki yaku nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩharĩria wega. Atĩ ona ũgĩthiĩ harĩa gũtinia keki yaku rĩ, nĩ kĩndũ kĩega ũrathiĩ gwĩka, nĩ kĩndũ kĩega ũrathiĩ kũhe mũndũ. Nĩ gakeki ge spice, nĩ gakeki gekĩrĩtwo vanilla, gagekĩrwo kĩna, yani nĩ ũgeretie ũkagemereria. Tondũ kĩndũ kĩega kĩagĩrĩra nĩ gwĩka, nĩ kũgemio gĩgathakara. Ona ithuĩ rĩ, atumia rĩ, reke tũgerie kwĩgemia, at least tũkorwo
tukorwo no githi kuhura muthuri waku keki urathi kumuhurira haria ri ni kindu kigana ni kindu areka ni kindu arakenerera inyuĩ na inyuĩ athuri ni ndamukinyirira athuri no ugire ati ukitsafu mutumia waku breakfast in bed ni watiga gutuika muthuri gutikanahenio mundu niwe wakaga muciĩ wake na ndiakagota ya wakindi ndukende gwika maundu maria ati tondu ni igure kamugu ekaga ona Onyango ekaga ona riu nani ri ndirikaga uria Onyango areka Onyango ati ona ndangihoriria iria rigaitika ndangirihoriria mwaki reke ngwire we aka muciĩ waku tigana na kwa Onyango ukiura ri we thondeka gwaku no ugire ati ungikira cai gakombe ta gaka uguo utware mutumia waku riri na ka breakfast kigana tumatumbĩ ati no age gukena kuu ni kwihenia mukorwo mukihenia try to spice up your marriage. Try to spice up your relationship. Twatigirie atumia maundu mati no atumia mangihota gwika no hĩndĩ wetĩria mutumia ikire cai handu ati akurehere uguo riri riu akwire bibi ni ndakurehera ona we tuika mundu wa gucindua tundu twerũ muthenya ikira cai gikombe wikire kabirika ikire ga tray-inĩ wega gathondeke wega mutware umwire babe umuthi ni ndoka gu serve breakfast in bed ndakura gutie kindu kienagia mutumia ta kiu yani nikimuonagia ni uramwiciria you are thinking about me you care about me tundu tumuonaga tunini tathie mugerie tu ni turehaga wendo tuga spice up kihiko ukona kihiko kiu ni gia cenjia rimwe kihiko kirathia kugwa ukona ni giakate ni gia cenjia tondu mundu ni umuonagia atiriri ni uramwiciria undu ungi hindi amwekana ri mwarikia ri ni wega ukeraga partner yaku atiriri thank you ni ndaigua wega umuthi ni wanginya hari iterega gukinya at least ni wega gucokagia ngatho ona we ungitura wikagira mundu ndwiri ciothe ni urekondo na nducokagirio ngatho ni ukinya handu ukabweka na ugakua nginya ngoro ati ona ndeka undu mundu ri ndakorwo na rima kunjokeria ngatho koguo ti undu mwega njikaga ni wega tumenyerie gucokagia ngatho weko wega ri ira muthuri waku atiriri he na umuthi bibi haria wahutia ri ni nduri wahutia hau ni ndaigua wega mundu ucio aturaga mundu mukenu tondu ni arona nginya kaundu karia kanini areka ri ni aracokerio ngatho ona muthenya ungi mukorire ri ni ekugeria kwirutaniria makiria ni ekugeria kuruta maguru ngunia makiria agukenie gukira uria aragukenirie ira kau ni gacikriri ndenda gukuira cokagia ngatho mwiraga ni wega hani ni ngenaga ni uria unjikaga twathi uriri mwiraga ni wega mucokagirie ngatho ni wega gucokagia ngatho undu ungi atumia ati uhoro wa guthiaga toro na stockings na matisheti ngamandikitwo ati athuri maranjire ndimwarire tafadhali reke tutige uhoro wa guthiaga toro na t-shirt ciandikitwo ngaciandika gwa gauna una guku thutha ti wega at least reke muthuri waku akuona ri akona kindu kireka kindu kiraguciriria kindu kiramuguciriria undu ungi uhoro wa gwikagira ma stocking tathiku twikagira dreadlocks ukona dreadlocks ni cikurite nginya mieri tutati twacithambia guti kindu ki thithino nungaga uruta njuiri ni tugerie ukorwo turi andu atheru nginya hindi ria tweka atia nginya hindi ria twathi uriri twakorwo turi kindu appetizing ngirikiria ngwenda kuga atiriri ni wega nawe mutumia to hindi ciothe wetagira muthuri waku kaukwira atiriri baby ni ndirakwenda aca nawe tuika mundu wa kumuseduce mwire ni ureka atia mwire ni uramwenda ona gutiri mundu uthiria gwika atiriri gukundio andi mundu uthiria gukundio tumai uguo ndirakunda tumai ngaigua wega ukamwire atiriri baby umuthi ri ndatinda ngigwiciria muthenya mugima umuthi ndenda ni ndugire tene ndenda turie tuthie na kungihotekana kuria mundu mera utambite kuria ukwenda kuria irio iriku ici kana ici cia kienda angikwira kiria arenda kwambiriria ndumunengira kiria giake ni wega nawe mutumia ugatuika mundu wa kuseduce muthuri waku to muhaka akwire ati bibi ni ndenda nawe mwirage ni urenda na gutio undu wikagira muthuri roho tondu ucio ni kuga ni kuonia atiri ni uramwika ni uramwiciria ni urenda onawe gwika ati ni uraigua wega ni wiguaga hindi areka ati hindi ria arakuhutia ri ni ukenaga guti kindu gicokera muthuri na mucii ta kiu uguo ko undu getagira ndi ciothe ukaga kwira ati muthi ni ndirakwenda aca ona museducage ni njira atumia maita maingĩ ona mwena muthuri waku hau sitting room atekwenda ri no ugwithie cabi mbere yake nduka winamirie witu ni cabi urenda wikirite gakuo gaku wi muthuri akenagio ni kuona na kuhutia ona ri ni nienda ukinya muthenya wa umuthi ndukarigane gucia subscribe ni wa channel ya Eunice Nyambura and nginya tugacemania rucio Ngai amurathime will continue from there Ngai amwike wega.